Ithurano-inĩ itiganĩte mwaka-inĩ wa 2002 kaunti-inĩ ya Nyandarua makomithĩtie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua kumana na itemi rĩake harĩ kwanjĩrĩria gũcokanĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩma. Na nĩ kwenda kũmenyithia arĩa mareciria nĩ megũtũgayania na njĩra ya kwenda kwagithia kĩene mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ti Rigathi wa Gachagua amenye akĩng'ethera na akĩgeria kũrũa na Rigathi wa Gachagua tiga Rigathi wa Gachagua ararũa nake ararũa na kĩrĩma gĩ gĩothe. Makĩaria mwena wa Ol Kalou, ateti acio maugĩte kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩũĩkaine ta Kĩrĩma Finest magũthungũka kaunti-inĩ itiganĩte makĩhunjagia thayũ na ũrũmwe wa mũgĩkũyũ handũ a rũma. Kĩrĩa kĩratũma Gachagua acogwo rĩ nĩ tondũ maendeleo nĩ mekwenda gũcogwo ma kĩrĩma nĩgetha agenda ya kĩrĩma ya one man one shillings ĩriganĩre. Rĩu tũkwenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Kĩrĩma Finest that ithuothe andũ a kĩrĩma tũrĩ behind mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua nĩgetha twarithie agenda ĩno itũ ya kĩrĩma, na ningĩ one man one shillings ndĩkae kũriganĩra kana tũtuĩke atĩ tũgakorwo tũkĩmĩhĩtũkia thutha wa mĩaka ĩngĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũhĩtũkia one man one shillings. Mongereire atĩ nĩ makũranĩte mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ta mũtongoria ũrĩa mũthure gĩturwa kĩa igũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo makoria atongoria arĩa angĩ athure kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Ithuĩ twĩ ta upcoming leaders tũtikuonio atĩ twagĩrĩire gũsapoti mũtongoria witũ wakinya hau. Ithuĩ tũkahota atĩa gũsapoti kana tũronio atĩ mũtongoria akinya kiwango kĩu kĩnene twagĩrĩire kũmũhũra? Nĩ mbica ĩrĩkũ tũronio twĩ ta youth arĩa tũrarora atongoria arĩa mbeũ njĩthĩ me ũtongoria-inĩ? Gwĩtĩkĩra rĩngĩ na nĩ tũkwenda kwĩra arĩa marathondeka njama ĩno nĩ tũramĩona, tũtirĩ akĩgu, nĩ tũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Gachagua ndarehera gĩtĩ-inĩ na ũrĩa ũgeciria no eherie Gachagua 2027 ariganĩrwo nĩ kura ya Mau. Ribotera Mũthingi TV yakwa nĩ Wanjirũ wa Karoki.